Barabara-inĩ nene ya kuma Machakos gũthiĩ Wote kauntĩ-inĩ ya Makueni handũ hoĩkaine ta Ngolivia, nĩho andũ atano a famĩlĩ ĩmwe mahuhĩirie rĩa mũico makiuma ikamba-inĩ igongona rĩa famĩlĩ. Amwe a arĩa mahonokire gĩkuũ ciarera magĩcora mbica ya ũrĩa mũtino ũcio wahanaga. Ĩkĩmbingiritika maita matatũ, tũgĩikio na nja, niĩ ndarĩ wa kerĩ kuma na nja, ũguo acio angĩ othe magĩthira nĩ ndamonaga, ngĩonaga ciana citũ igĩthira, iria ingĩ ikiunĩka moko, nĩ ndaiguire ũndũ ũcio wahinyĩrĩria mũno, nginya ona rĩu ndiretĩkia tondũ ndĩraikara ngeciria ũndũ ũcio ũrĩa kũrathire ngaigua ũru. Arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio nĩ mwanake wa mũciĩ ũyũ Duncan Thiong'o, mũtumia wake Naomi Wangari, kaana kao Tekla Wairimũ, mũirĩtu wa mũciĩ ũyũ Grace Muthoni na Michael Irũngũ, kahĩĩ ka mũtumia ũrĩa watwarĩtwo igongona. Sijaiona kitu ka hiyo maishani mwangu no ngahoya Ngai tondũ Ngai nĩ aratũhonokeirie andũ amwe mangĩrakuire othe tondũ ngari ĩyo hau ĩragũire ararĩ na irima no ĩranyitĩrĩirwo nĩ gĩkĩngĩ kĩa thitima. Nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro ũtũhinyĩrĩirie mũno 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 tondũ kũrucia andũ atano a bamĩrĩ ĩmwe ti ũhoro mũhũthũ, no nĩ tũrahoya Ngai atũhe thayũ tondũ ũcio nowe ũngĩtũhe thayũ ũrĩa ũngĩtũigana. Na kuona mũthuri wa mũciĩ ũyũ arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ amu nĩ atigirwo na nguraro, andũ a nyũmba ĩno maugĩte gĩkĩ nĩ kĩũndũ matarĩ meciria no kĩmakore. Othe gũtirĩ mwana ũrĩ maũndũ maingĩ ona ngarari matirĩ, ona ndingĩhota kuga nĩ ta atĩa tondũ nĩ ndĩraigua ndĩmũhinyĩrĩrĩku tondũ nĩ wona mwana yani ona matiũĩ gũcokia atĩ ndigwĩka wamwĩra eke ũndũ. O ta mwaria ũngĩ waririe, mbeca itingĩigana No nĩ tũkwenda mũtũnyitĩrĩre na mahoya na nĩgetha Ngai ũyũ ũheanaga thayũ atuĩke wa gũtũhe. Ĩĩ rĩu mũikare mwĩtĩkĩtie atĩ wĩra ũrĩa ũrĩ gũkũ nĩ mũritũ na ithuĩ andũ a itũra rĩrĩ tũtingĩhota na makuma na nja. Ona thirikari itũ ĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra nĩgetha tũtuĩke a gũtwarania mbara ĩno tondũ nĩ nditũ. Kwĩrĩkanaga ngari ĩyo yarĩ ihenya-inĩ inene Gũkũ matereba makĩũrio matwarithagie ngari na ũbacĩrĩri na ũigĩrĩrĩki mũnene. Thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ kũrehe mĩĩrĩ ĩyo Murang'a tondũ ĩrĩ o Makuyuni mortuary na my brother e thibitarĩ Murang'a General Hospital nĩkuo admitĩtwo. Kwoguo nĩ tũngĩhoya ũteithio na ũrĩa tũngĩkĩhota kũmũteithia nĩ ũndũ wa marĩhi ma thibitarĩ na ndawa iria angĩkorwo akĩhũthĩra. Mamu witũ nĩ atigwo na thĩna, nĩ atigwo na ciana nyingĩ, ciana ithano, niĩ ona ndĩratigwo mathiko mau magakorwo mahana atĩa. Ona ndirĩ na ũndũ ingĩhota kuga. Rĩu andũ a wendi mwega hamwe na atongoria nĩmorĩtio gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa aranyitire ũhoro ũyũ, nĩ arahiũhire na ihenya mũno na ararũgamĩrĩra bureau ya postmortem, araheana ciringi 50,000 iria cigũteithia bamĩrĩ ĩno. Na tondũ nĩ gathabarĩ twambĩrĩria na andũ aya tũtikũmatiganĩrĩria, nĩ tũmahete kĩande gitũ gĩa kũrĩrĩra, no tũgũthiĩ tũtwaranĩte nao nginya harĩa nginya mũico. Ona gũtuĩka aya atano nĩmarĩkĩtie kũhurũka, rĩu mũrigo mũnene ũtigĩirwo andũ a bamĩrĩ ĩno kuona matirĩ nginya na ũhoti wa kũharĩrĩria mathiko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyakahũra, Kangema, kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.